Rere mbura irathie na mbere na kura icigo-ini itiganite guku bururi-ini. Gicigo kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo ari gatagati-ini ga kuria kuraura. Riu kanitha wa PCEA Upendo Gataka unyitaniri-ini na thirikari ya Kajiado hamwe na anyiti itemi angi manyitanire na gutheria mitaro ya mai ma giko mwena wa Gataka. Kuringana na mutungatiri wa parish ya Baraka Muthui wa Njuguna, ino ni njira imwe ya gukungwira miaka iri kuma riria kanitha uyu wa PCEA Upendo wambiriirie mwena uyu wa Gataka. Ni twikaga uguo o mahinda no makiria hinda-ini riri tureka uguo tugikena ni tondu twina miaka iri kuma riria twokire itura riri ria Upendo, na koguo as we celebrate tukaiga tutingikara haha turie na tunyue turiika. Ni tukwenda kuheana kuri community iria tuthiururukiirie kaundu na undu uria mwega muno turonire tungika. Wa mbere ni kutheria. Eddie Kimani, afitha murugamiriri wa ugima wa mwiri wa muingi thirikari-ini ya Kajiado, aikitie ritana kuri muingi ria kwaga gute giko mitaro-ini ya mai ma giko niguo kugiririria mwaraho riria kwaura. Kiria ingiuria ni ati andu matigekire giko mitaro-ini, na tondu umuthi twi guku ni tugutheria mitaro na ni turona ihinda ria mbura ni ikinyu. Kiria ingiuria aikari a Gataka ni ati mitaro ino matigekire giko thiini tondu riria mitaro ikuhingika mai mau ni meko overflow na ni mekuingira micii ya andu, ona ta uria muwi Gataka kundu kuingi kwari makware. Ni haha ateterithitie ciegemainie na watho wa kuramata giko kaunti-ini ya Kajiado. Na ica ikuhi ni tugukorwo na regulation iria kuringana na muingi uria watwirire ati andu othe makorwo na jukumu, aruti a wira aitwa Kajiado County Public Health Officers na aria angi makiruta wira makorwo na jukumu thiini wa watho nigetha marute wira na uigiririku. Onaguo mutaratara wa kuhota ku implement bill iyo ugukorwo thiini wa regulations. Number 2, thiini wa bill iyo ri no irari uhoro wa maundu motheru na kana kiria twitaga street cleansing, ikahe jukumu aikari ati hari uriri ugatheria, nayo thirikari ri yo jukumu ya gukorwo watheria handu hau ri igakua giko kiu nigetha gatwara in a designated area. Hamwe na gutheria, kanitha uyu ni uheanite motungata ma ithimi cia mwiri matari marihi, kuheana irio kuri family iria itari na uhoti, oro undu umwe na kuheana motaro kuri aria mahinyiriirio ni meciria. Handu-ini ha Inooro TV kuma Gataka, Kajiado ya Rugongo, ngetwo Wacuka wa Kiarie.